Cira wa gũtetia ũhotani wa Alfred Mutua ta gavana wa Machakos ũrĩa wahandirwo nĩ mũng'ethanĩri wake Wavinya Ndeti ũgũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Wakiri Ham Lang'at agĩtanywo kũng'ethanĩrwo nake thutha wa kwĩrĩkana nĩ akoretwo akĩhenia igoti thitango iria rĩu ciyũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũgacerũ thutha wa wakiri Raicheni Mugambi kuga arĩ na ũira mũiganu ũrĩa arĩkĩtie kũneana. Myself, I'm here because I want to clear my name by filing my complaint through the CJ. We have already served the Law Society of Kenya with a letter that I complained. I've already instructed my lawyers to write to him because I intend to sue for defamation. Ũira ũyũ ũkĩonania Lang'at arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret mũgarũ na ũrĩa akoretwo akiuga atĩ arĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, aira makĩandĩka ũira wao. Ũira ũyũ ũkĩonania Lang'at arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret mũgarũ na ũrĩa akoretwo akiuga atĩ arĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, aira makĩandĩkithia ũira wao. Kũngĩkinya Lang'at nĩ ekũnyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara mĩtaratara ya igoti, cira ũyũ waya gũteanĩrio ũndũ ũrĩa nĩ igũtha kũrĩ Wavinya. Hau kabere mawakiri a ndagĩtarĩ Mutua nĩ makoretwo makĩũria igoti rĩteanĩrie cira ũyũ, makiuga ndũrĩ na mũthingi wa waraganu. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.